Mirareri tondu reke ngwire ni undu wa maundu mathiite makihanaga na andu gukinyeria irumi na andu kurumwo na andu gucinirwo ri andu aingĩ arĩa mena thimu na me utongori-inĩ kana mũingĩ-inĩ ri nĩ mekirie kanyamu karetwo blocking unknown callers. Riwe wahura thimu kwanja wandika message ya irumi na ndasavite namba yaku. Ndengeingira message ya irumi. Waruma na fiu na urira kumuhurira ati umurume kana ati umugeithie. Ndengeingira namba yothe ng'eni ndengeingira. Thimu ciru cina mutambo wa AI. You block unknown callers. Riu ndionire mundu rerire ndage gutumira message. Ndionire mundu rerire ndionire kaundu kau ni karanjirie guka. Aikondu kwota go stand guikara haha orumwo. Ago wira turaruta ni turumagwo pio by the way na ni twamenyerie kurumwo ni runendi ona ungenuma ri ni gukenangenaga ni menyaga ni urerorera kanira thikiriria riu ikondo kwota go stand the heat ago i mutongoria kana wi munene wa borithi na warumwo ni uraigua ruo kararakuo ehera tondu riri ndukwaga kurumwo ndukwaga kunyururio uyu wabici ya muingi kana ukiruta wa muingi njoroge no nginya uri witikire kurumwo gucambiria andu anyu kunyururio na gwikwa atia na gwitagwo kugererio witekere we wabici ya muingi tari muthuri kugambirirwo gwita kugambirirwo tari tuthie Daily Nation ri muthuri uretwo Eliud Lagat ri na ni mundu munene muno gwa borithi tondu niwe munini wa kanja ri mundu ni agiria na coko ndito echa ukirireria tondu kuratuka niwe watumire anake DCI mathie kwa Ojwang kuria Homa Bay mamunyite mamurehe nginya Nairobi riu ri riu mundu uyu gwitwa Lagat kuratuika ahana mundu muhagire thagiri mutwe he is under siege gwacoka gwatuika ati masenators muthenya wa ira ni mararirie muno ntukuigua amwe aria maraugire na ni maramakirie muno kuigua ati kuria borithi ya Central CCTV ti arutaga wira muthenya uria Ojwang atwarirwo kuo ciari thoge niki kiuria kiega boria tondu na tiguthogwo ni riri nona kanyamu ga power gakimbuga power gagacomorwo ni akirwo guthoga nigetha ndikarute wira Senator wa Murang'a Nyũtũ ri na nerori ciuria njega muno na Nyũtũ ni araria no camba muno thiko ici ageitheke ri arorie kiuria kiritu atiriri why is Langat still in office nike kiratuma Langat ari wabici or is so important that if he steps aside the entire police system will crumble keda ure kaudigira reka jokera na githongo kirai uthire kira kia makomutua oh, he's so important that if he steps aside the entire police system will crumble kana Lagat ni wa bata muno ati angeherio o borithi wothe Kenya na waharagana how special is he kawe wa mwanya ati Lagat Senator wa Homa Bay murata waku Moses Kajwang jigwa mukeria nake githongo kiu kia America aroridi atiriri you cannot be in office still having authority yet you are the person being investigated ndungitwira ati wina ni uraigwa wiganire ati ndurehera giti-ini na ni warathuthurio yet Kenyans want to see him stepping aside and going to the police station to record a statement ugithiuria a Kenya 10 ina gukunja 10 gatagati ga 10 hari 10 maraiga ainuke nigetha uthuthuria wikwo na njira ria yagirire Senator wa Siaya Oburu Oginga akauga atiriri we DIG Eliud Lagat wena mahetia you are not innocent wena mahetia na no nginya uthuthurio na no nginya tumenye atiriri kana thimu icirero ciahuragwo kuma na iguru ri kana kuma kuri na Lagat nduguthuthuriwa we wabici ikawega rucini ruru ume wabici iyo ya muingi ni undu ria makena thie muno no munene wa DCI Mohamed Amin ni aramutetera ndage kiruga mundu wao I'm urging this house areraga senate ire to matiraki senate mena kanja aramuraga I'm urging this house that the mood in the country should not be used to victimize Langat ate ndagakuithio murigo ndakambwo uri andu mahana na mathire na mood no ike mood kiria gikuo gia a Kenya ni gatiriri mundu othe rahusikire na njira aimwe kwa imwe kana ona njira o yothe gutigira gukinyiriria gikuo kinyaniria gikuo kia Ojwang'ire anyitwo Njoroge wa Githinji nake JB Muturi ari munene wa watho rauga atiriri to kuga turoga Lagat atige wira turenda anyitwo na atwaro igoti-ini twene kirugama mbaũ-ini kahinda-ini ga thikũ imwe mathaa 24 by the way ngoria ri ira donio president aruta statement ikoni horo uyu no niki atanafuta Lagat dioi if I may ask dioi tondu ndikiaragia handu-ini ha thirikari
ndetereire president arera gati umwe wabici kana mufute aragire kumufuta niki statement ine yo anga nĩ kũrĩ njĩra cia gũbuta nĩ kũrĩ njĩra ndangĩ mũbuta ndiũĩ ndikwenda hao ndiũĩ ta njĩra kana president no afute munene wa borithi tathie page 2 rĩu tũmuone haha no githĩ ndafutire Koome page 2 nĩ Koome ndafutirwo kana Koome nĩ kũriza Koome Koome gwathire atĩa tadirikania Koome gwathire atĩa na Koome na Kinoti Koome kwarĩ hĩndĩ ya rĩrĩ ya Gen Z hĩndĩ ya maandamano Koome anga nĩ gũtigatigire haya Kinoti onake no gũtiga ya moka nĩ gũtiga kana nĩ kwĩrwo tige nĩ gũtiga Oyo uri tane tumuone page 2 wega ri tumuone. No ndenda kumuhonia maitho ndimumenye. Ona ni ndenda ru twike ate tumwenye mu ragati uyo wega. Page 2 ya gatheti ya Daily Nation ni hola ngati ari. Tuone picha yake sasa mzuri ekirete nguo cia borithi ri. Na nyarekeretwa riake. Ciana cia military. Eliud Kaira Gat. Na kai tumuone wega. Niwe otio. Mwiroreri ucio niwe Ragat. Haya riu menye uyu Langati niwe wekire atiriri Kamau. Niwe wathire kwi niwe wandikire marua. Akiuga nĩ he mũndũ ũraria ũru wake ati he mũndũ ũramũcambia akiuga akĩandĩka he mũndũ ũramũcambia rĩu andĩka he mũndũ ũramũcambia rĩ borithi ya DCI maragĩra mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũcio o kwao kũrĩa Homa Bay kilomita 400 kuma Nairobi magĩthiĩ borithi hau hetwo Mawego kana Mayego mathi borithi ĩyo hau Mayego rĩ makĩmũbuka no tondu gutikire borithi na gutikire DCI angire makimũrehe ate Nairobi ate gitumi kiria maregwatia ri ate hitia riu rekire Nairobi. What is the point ya gukuithia ginya baba wa murigo wa kukua title deed kuma Homa Bay na ne ugire ginegena ni my problem was there was no reason as to why mundu ucio arutirwo Homa Bay areho Nairobi yeah, there was no reason. Ruo gethi page thirire senators ru marahura kanja ate kanja ari ni arahithirira no ni ahenereirio no gwathire atiriri borithi ara mego ha central mekire atiriri ndio ni makiandika kibo niki gwathie tukonyite mundu mundu ucio kathero mundu ucio rigithia mutwe ta ndrume ruthingo akua ugu makihenia kanja munene wa makihenia anene yao ruthuthuria weko wa miriri ithiti kanja aki apologize he mundu rathukiria kanja wira gutirathi wega he mundu rathukiria kanja wira wake gwa borithi handu aipoa matongoretio ni mundu wao gwitwo vice chairperson gwitwo ni Wanjiku Waraiga mathie kou magika forensic tondu ni wajitie gwita andu amataririe na menya muretwo ni aipoa mwandikithia ndumiriri ni kuhuthika itwaro kwa office of the DPP nigetha andu mathitangwo no ni maronire ati he mundu warutire kibo ya CCTV nigetha CCTV ndikarute wira no kanja ndari thiotaini muno tariri ta minister wa maundu ma thini ugwetwo Kipchumba Murkomen. Yes. Senator Kakamega Boni Khalwale arerire Kipchumba Murkomen, you are not fit to hold office. Kipchumba Murkomen, you are not fit. Nora mwirire guo Khalwale uyu wa Senator Kakamega Kipchumba arerire Murkomen ya Njoroge, you are not fit to hold office na resign. Naramwirire atiriri kaundu gaka no gatume nginya thirikari yanyu inuke na gikwa murogero kuma ni aya ona Senator wa Nandi Samson Cheraragei arerire Murkomen resign eni ha hatiri nao ateturia kumweka na tumete kumwe atikana turia kafire mwekana ki aramwirire wewe ikiti toka sasa munaharibia serikali alafu wacoka gatika watuiria nona Mohamed munene wa DCI kiria akiaria hari ari araigire ni maraoranirwo na kanja mathaa maria Ojwang abukirwo haha OB ya guku kiria itagwatia ya guku Central na nui kanja ni wahurire materrorist maria mokete Dusit no niwe muthuri mwega muno kanja ni mwega arutaga wira wake wega muno ni guthukirio atongoria andu amena ukuthirio maramuhitiria ndiure mukumeka na umenya ni nyuma ringi ni kumusabotage kana ni kwenda marenda gutigirira ni mwehera mwimenyerere muno mweria mukuruta wira gikuyu aria mwethirikari ni tondu no mukorwo muretherwo kiri tuthi page 6 wa githiji na kuratika ndingi muno ni makuite muno andu ingi ni makuite muno na ni marite thina thini wa utongoria wiku kaigwa ati andu ingi ni kurarigithia atiriri andu manakinyo maganari ati ni maraga amwe ni gukua na kiretwo ni nyamu iraitagwo na githungu extrajudicial killing something has to be done Joroge page 7 ile na tiro ucio kama utabeterugame hanini something has to be done na tiro ucio ni umuthi atiriri simu card yaku ri na internet yaku ni ricuthagiririo ni thirikari thirikari ni iragura mutambo wa milioni 100
Neguo mutambo thirikari iragura wa 1 million utwaro hari ha DCI uri rothagiriria uretwo spyware ya kurora sim card yaku ni kiwikaga nayo na internet wathie uthia site iriku ni muri roragwo Njoroge kwanja ta thimu yaku we iyo etindaga maitho-ini ma thirikari yo ni uraria nao na niki murandikanira iyo mutambo wagiuka. Minister gives DCI 100 million to snoop on your internet post SIM card use. Karaja wa meki SIM card ya thimu yaku no nginya tuona mutinda mukeri nao. Yes. Watumira mundu mbica cia urathoni. Tukamenya. He mundu racioya handu. Wathie site njoru. Kai. Tulimenyaga hau site area ura browse. Yes. Already makoretwo magika uguo. They are already snooping on Kenyans. The bill seeks to regularize an illegality already in force. Yeah. There is clear evidence that nitogo tunywa riri wiyathi witu wa gwika maundu. Njoroge taigua ninge. In addition to the spyware funding, 300 million shillings has been allocated to the MCK. Iyo ni Media Council of Kenya. To support media monitoring, content regulation, and operational costs of existing ICT media centers. Iya, ntulira ko ginya turauga. Ritari toiga kaundo haha gaka document. How. Tiro ucio. How. Content regulation. Yeah. Content regulation ni haria riri tutigeno koreria. Yeah, kana gutenderia. Tutigitenderia tugathomore kwandikitwo. Niki Njoroge na Kamau mekuraga ndo rucine. Maugiri atia? Na mekuga uguo niki. Mauma na akire ihana atia. Kamau na my emotions turaibo. Njoroge ni aguthekaga. Njoroge ni agukenete. Mekugaga na mekuhana gate ni amageithirie rucine. What was their body language? Andu acio mekugeithakio rucine ni ya thini wa society. Wangodu Charles no. Masha Amazing no. Magunas no. Mageithagio no mageithio no. Wangodu ri ageithio ri netumagira Njoroge mpesa. Haya riu page 7 no igua horo wa winners losers. Winners and losers. No igua Njoroge. Orore muno. Ndo igua kurerwo ati ndo thikiririe. Under the proposal. IPS no. ICP no. Kuratika atiriri. Would require to install tools such as signature creation devices akin to facial recognition modules to monitor customers' activities. A data that the state could retrieve at will. Yes. No nathimo. Ate Njoroge ni maragia na ngania. Kamau ni maragia na ngania. No ya YouTube ya YouTube ara join no ne join kiki wapu ne join yo nata na ne join nyumba itu acio ona inywe nginya pere waga Kainani Georges inywe them by them mutigiriga na maritwa iginyo nawe ni ukugirwo. Yes. Undu wothe uri andika. Wandika haria YouTube warumana. We na munyite uria turamwira. Wona wandika ka undu kana waria merio ya irumige cambio na kigi yothe we. Mwimenyerere muno ruginya mukeria na. Na ndagwa riuri kwena DCI ni ekohe ciringi milioni 100 nigetha arorage nginya internet posts. Rutiga thimu internet posts. Ndamura andu itu ndamuthaitha. Murore muno maundu maria mureka na thimu na internet. Turore na kuriu. Nona miari uria mwaragia murore muno Njoroge ni atie niki mwaragia. Cannot self here. Tigua ndirendia ni kumera ndiramera. Mundu arore muno ni atie ugaga. Na aragia nao. One murore muno. Na huragira u. Njoroge. Tathie page 7. Page 7 ni riu turerwo ni amekuria na ni amegute budget ino. Iretwo budget ya Ruto na Raila. Ya 4.2 trillion. Ministry of Defense ni kuona mbeca. Rigo kwandikwo jeshi by the way. Mekoyo 2 billion cia recruitment. Hena billion 5 igutũmwo Cumari. Hena billion 6 cia maundu ma security. Githomo nakio no gikuona kindu. Hakuhi 6 billion basic education cia igeranio. UHC ni ke? Ni universal healthcare. Kone gukuigererwo kindu billion 2. Riu ndirarigwa atiriri. Kurarutwo mbia cia affordable housing ni ke 1 billion na ni turengagwo mbia. Akiricio cio murengagwo. Ino akire budget Njoroge akire mbeca iria murengagwo riu uria cigwika. Tiga yegai kwaloketwo ya tike tiga ikuhura ni mbeca iria mwarengwo ri ciathi gwika atia kana atiriri sikirengwo sikirengwo irirengagwo ci direct. Ni okay fair enough. Aya eke kingi aya my university
horo wa thibitari thitima nĩ gũgwĩkĩrwo kũrĩa gũtarĩ thitima nĩ kũraheo 950 million nĩgetha andũ arĩa matakinyĩtwo nĩ thitima makinyĩrwo nĩ thitima na igũkinyĩrio kũrĩa guothe 290 constituency kũrĩa mũndũ ũtarĩ na thitima anjie kũria mũmbunge wao tũthi page 8 etiguo mũndũ ũtarĩ na thitima rĩu anjie kũria mũmbunge wanyu tondũ nĩ gũkũigĩrĩrwo 950 million page 8 Njoroge kumbe president aracagũrire andũ a IBC kwĩna watho wa igoti kũrĩ kũratuĩka atĩ nĩ anyarara igoti Ruto ignores court order araheire wĩra munene wa IBC rĩu aretwo Erastus Ethekon rĩu nĩ okanĩrĩra maumĩrĩra umenye 2027 Ethekon angoro gutikwĩrwo nĩ angoro gutigũthiĩ igoti-inĩ ningĩ kũgirio mahĩtithio andũ acio angĩ nĩ ũrona ta mangĩa kwĩhĩtithio wa mbere nĩ mekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ ya thirikari so they are formal nĩ ũndũ formal andũ acio angĩ nĩ Anne Nderitu Hassan Nur Hassan Francis Odhiambo Aduol Fahima Arafat Abdallah Moses Mukhwana na Mary Sorobit rĩu acio nĩ tũkonaga hĩndĩ ya ithurano Ngai atũkinyĩria nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ nĩ kwarĩ na rĩrĩ na no ũririkane nĩ twonire mwĩroreri hatũkĩmuramura ngathĩti nĩ kwarĩ na ciũria ciĩgiĩ maroro me amwe ao ana ti othe hĩndĩ ĩyo mati othe haya tuone page 9 tondũ ici nĩ tũkonie page 9 ona mbica no tũtikũhũrwo nĩ kũmĩkĩra haha ti mũndũ ũngĩkũria kĩũria haha ma nĩ maũndũ matũkonie marĩrĩ ma Murang'a Investment Conference ũndũ wa mbere gwĩkĩka Murang'a Njoroge wĩra ũrarutwo mwĩra mũthaka mũno wa governor Irũngũ Kang'ata rĩu haha nĩ bengi ya Equity ĩraikiria kĩndũ ndona mũndũ gwĩtwo Mwangi Dr. James Mwangi niwe CEO na professor wa university ĩrĩa tũraigire ya Murang'a etagwo Isaac Macharia na of course chairman wa Equity niwe professor Isaac Macharia chairman Equity Bank na hena mũndũ ũngĩ governor hau niwe ũcio governor niwe ũcio governor Irũngũ Kang'ata na mũndũ gwĩtwo Philomene ndĩmũĩ ũyũ kĩoyo nĩ ndĩmwe mũndũ ũrĩa haha itoĩ no professor aya gothe nĩ ndĩmwe Kĩbirũ nĩ ndĩmũĩ Kĩbirũ nĩwe director wa conference ĩno ĩkanjia rũciũ mweri 13 kũrĩa Murang'a County ũndũ wa mbere gwĩkĩka Murang'a na mũgoka muone kũrĩa mũngĩ invest Njoroge arĩa angĩ magĩtuhũka rĩ Kang'ata no ĩraruta governor wa Murang'a no ĩrareka atĩa no ĩraruta arĩa angĩ makĩũrũra mbũrũrũ bũrũri-inĩ Kang'ata no ĩraruta kũrĩa Murang'a na rĩkorwo twagĩa Kang'ata tata twana by the way ũngĩkona Kang'ata tata twana Kenya ya gĩthonga haya page 10 rĩ ndakũrĩa ndĩrakanio nĩ style ya Kang'ata ya leadership style ya Kang'ata nĩ ĩrĩa ya rĩrĩ gũcaria andũ mena ũgĩ mũingĩ ũkamahe wĩra wa gũgũtongoria we nĩwe mũnene wao no nĩ ũrahũthĩra rĩrĩ nĩ ũramahe kanya ya gũgũtara na Njoroge reke ngwĩre he ũndũ mwega ũkoima Murang'a akoti Kang'ata nĩ ndĩndĩ ũmwe wa acio erĩ magatongoria bũrũri akoti Kang'ata nĩ ndĩndĩ one of them niona ninyonaga niona mũndũ nĩ aroraga gaikia maitho one of the two will become the president of the Republic of Kenya akoti Kang'ata nĩ mheshimiwa ndĩndĩ haya ũmwe wao nĩ akainia thũmbĩ o thamaki Kang'ata haha thingira wa iregi ũmwe wao no akainia thũmbĩ na kwĩragwo Murang'a nĩ koima mbĩa ũmwe wao no akainia thũmbĩ o thamaki Kang'ata kana ndĩndĩ page 10 hĩndĩ Karanja no agakorwo head of kĩrĩa Kang'ata no agakorwo Karanja wa meki agakorwo chief of staff ithuĩ tũgakorwo kĩ ithuĩ tũtigagĩkorwo tũ eminent persons thirikari ya Ndĩndĩ Nyoro page 10 yes page 10 rĩ nĩ kũrarĩ na ũhoro kũratuĩkĩte atĩ ciama nginya iria no arikana kwĩ mũndũ ũrendekithagia nginya independent parties maheagwo mbeca cia thirikari rĩu nĩ kũranyitana Jaji Raila nĩ mũgarũ wa watho Jaji Raila aca gũtirĩ tondũ nĩ ta gũtua rĩrĩ siasa citũ na ciama no tati wa ciama rĩ commercial kũrenda gwate ciama ciothe ikaheagwo mbia araugire bana tũgũbuata watho ũrĩa wĩho wa ũrĩa ciama iheagwo such as arafu kiama rĩ kiama no nginya ikorwo na one elected leader and party offices in at least 24 counties ti kiama gĩtirĩ nginya MCA gĩcoke gĩtuĩke atĩ nĩ kĩrĩheagwo mbia nĩ thirikari gũtingĩhotekeka kiama kĩngĩkorwo kĩharĩ ikinũ rĩ gĩcoka kĩheo mbia atĩa nĩ thirikari kĩonyo ũngĩanjia kiama na wabici-inĩ ĩmwe tu hau magumu rĩ ndĩngĩheo mbia nĩ thirikari no menya kũregister kiama no menya kũregister kiama gũthiaga atĩa nĩ 600 na ũkorwo na wabici ũguo wa gweta county 24 rĩu makaiga atĩrĩrĩ mũndũ tarĩ mbia ndangĩhota kũgĩa kiama icio nĩguo arĩa maratetagia ũndũ maraiga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ũrahingĩrĩria rĩrĩ mũndũ tarĩ kanyamũ tondũ tarĩ kũhingũra wabici county 24 rĩ
Joke rwendo 600 cia ku register kiama ri. Mutikenyitane basi. Mutikenyitane andu ngi mukihigura wabici mu register kiama 600 nigetha mukarugamia andu. Na Kenya kwagiria ciama ithatu. Kiama kimwe kia Conservative, kia Liberal na kĩngĩ kia Democrats. Makona ideologies ugakoragwo atiriri anga uyu wa kiama ri ona ndiramakania wa kabira iriku. No twihara Njoroge hakugĩa ciama ithatu. Tau nĩ imagine Gĩkũyũ-inĩ kwĩna kiama kimwe. Taru ndiramakire nona UK ni ndimenyaga niki mekire ciaca ciao ni cia haraganire biu riu taru ni ndiramarajire ningi kwaririria uhoro wa githurano kiria kingi giukana kiroka in 4.5 years time igo meka githurano yani ugakora mwikaga githurano mukanjia kinge na ku America nona uria kwina mirurungano page 19 ni thino ya ikarire ugo ciaca tupu page 19 tamenya muthuri we haha uretwo Reverend Francis Igasho anjete bicha ya brother yake Bishop Simon Idegwa page 19 muthuri urona haha ri tagwo Ngasho ni mundu kumenya acha brother yake ri Bishop Simon Idegwa ri ndagukirwo ati muthuri wa miaka 67 ni anyita kahi haya kuria Wetemere Majengo Nyeri ati ni anyita kahi anyway arauga I tried to save him ano titene ni mweri urari ho etano no ukirema mwingine wa muragire oragirwo ni andu ugituka ati ni anyita kahi ni sodomize kahi yani the boy alleged that he had been molested after being given a pancake ahiroka keki. The Reverend Gasho found an angry mob surrounding his brother and baying for his blood. He was on the ground and logs of wood had been placed on him. They were about to set him on fire. I tried to remove the logs, but the crowd was too hostile. Ndakurie muru wa maito athirukirio ni kirindi kia andu kina matukuya aigirirwo nginya ngo akenda gucinwo. I asked him, atana cinwo, if the accusations against him were true. Ngimurio tari urahia muru wa maito uguo kurerwo niguo. He replied, yes, I did it. Haya. Yes, I did it. But I believe that confession was made under pressure. Maybe he was just desperate for mercy. Ageciria aguthuke borithi ya Nyeri agakimete. It was too late. Akorire brother yake akihia. Katho. The father of 6 was laid to rest kuria kiharo mukuru-ini. Nyeri kwina kaundu karoima katari gathakai kandu kunyitwa nori kana uria ungi nake uranyitire kana na agikoraga he kaundu karathi na mbere hau Islamu cio cia Wetemere na Majengo naguo kwi andu wega jesi yaku ikiko njega muno he no ndu urathi na mbere murore jesi ni jesi ndiratuma murore andu acio marenda guthukiria ritwa riu muthuri ena guoya riu thaici tondu arerirwo you are next. The man he was accused of protecting his brother for many years. Yakoretwo akihithira muru wa nyina matuko maingi muno. Riu arerirwo you are next. He no ndu waganu moru muno urathi na mbere Wetemere. Nyeri kuu ni gukwendwo DCI mathikuo machunguze maundu maya matari mega Njoroge. DCI ni ekwendwo kampu kuu Nyeri Wetemere kumenya ni kirathi na mbere itu gicagi kiu. Andu maikaraga ni manyitirwo twana ni turagirwo hena waganu moru muno urathi na mbere Wetemere. Wetemere iha Nyeri ni ha Nyeri thutha wa Nyeri town na umete naku no thaya no ugima no thaya ugiga kuingira ona ti thaya ugiga kuingira Nyeri town ri he andu mundu aingagirira haha gakona njira ya guthie kiharo he handu mundu aingagirira na thutha heramie hau gatonya rau na ku thiini ni gutonya hanikirira kilomita hau hena waganu moru muno Islamu wetagwo Wetemere na Majengo ri nona muri mori ungi wa King'ong'o hiyo Wetemere hiyo iko tabia mbaya sana inaendelea hapo iko maneno mbaya we gavana wa Isiolo ethiota-ini niki akaetagwo Nguyo ari MCA goko Nairobi niki arendwe kene MCAs Unite in bid to impeach governor arenda kuhagurwo imagine ndakihagurwo atakire wa mbere kuhagurwo all the 18 MCAs supported the motion unanimously andu othe 18 na guthuurwo ono mwe ndari
othe marasapotire ndereti ya kuhagura gavana Guyo wa Isiolo nä inuke na kai magavana no rikana gukigwa no kureho watho kana gucario kaundu kangigiriria riri kangigiriria gavana kuhaguragwo ro uguo no aririkana ndaririkana muno ituike hard ndeto icio ngetukirikia page 21 ri uratuka riu Zanzibar mbere itu kure ratutunya uhoro wa real estate andu ingi riu maragura migunda Zanzibar na broti cia gicwa-ini andu maragura Zanzibar matiragura Kenya kwaja ndo aitonga muno ri Kenya na elite nio mara invest Zanzibar ririkona kire igire Unguja na Pemba ndio ndathi ko ndio ni nyenda guthi gucera ona ni no nyenda ni nyenda documentary ciao no nyenda guthie ko Zanzibar na kana Ushelisheli Seychelles yes no nyenda guthie akatokinyia hau we yes wenda guthie waterere ukoya rutha gutiri na rutha rita riri gutiri na rutha njoroge twagirwo kutawira nginya hende ya ithurano utari kuya rutha tukinyia hau nigetha tumura wikiria ni kwega tarura no ithirikagiria mweri wa 8 no ndithia no ndwa birthday ya by the no muthi ni birthday ya riri ya Mwaura wa Finsco haya Mwaura na ndamenye baba wa Kogi kuria kundu gwitagwo riri kuria kundu gwitagwo Thara Thara ni kuria Kamahuha Mwaura wa Finsco happy birthday umuthi ni birthday yaku mundu kuwe ya gutumire message ya kuhurire thimu Mwaura wa Finsco Africa umuthi ni happy birthday yake na no igukorwo ku sherehe sherehe ya happy birthday ya Mwaura wa Finsco weru tarengi ndidia kwira baba onda menyire witagwo Kogi ina kijira ucio Mwaura ni mwana wakwa kada njaga muno mundu muge muno uteithagia na maundu maingi muno happy birthday Mwaura wa Finsco Africa happy birthday ona kondo Kinyambi no akinyia ngeithi ici ihenya muno igukinya Kinyambi ukinyia ngeithi cia Mwaura no mwire Mwaura wa Finsco happy birthday no mwire muri awika akuaga dana tutaba turacokerera ni ngatheti ya The Standard good morning Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message akigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongorera miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha cash ni 580 mugunda uyu hakuhe muno na bara na oproti na title D yayo warikia tugakuna title yaku Araniria na idwe kugerera 0798555444 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundware ngarihe bithi Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitukirietete conducive campus environment. Mushiari kiraniro gitu kuri we ni ati
nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Turanyita colon cancer. Ũngĩkambĩrĩria kuona dalili wĩ mũcerere. No agĩrĩirwo kũnyita mũrimũ ũyũ ũtarĩ ũragĩa kĩ? Dalili. Irio rĩo batiĩ gwĩka. Nĩ ũndũ magĩre ka voice note o mũthenya. Tondũ rĩu wĩ o mũthenya ũkoragwo wĩna marakara maingĩ mũno. Niĩ ndigwĩtĩkĩra mũtũrĩre waku ũthũke nĩguo we ũtigwo gũkũ na kĩu kĩirĩtu gĩaku. I will not agree. Ai, niĩ nĩ ngũthiĩ borithi rĩu. Kamũrenda kũhonokia magi hĩndĩ ya maũndũ mathũkire. Horera nĩkĩ? Niĩ nĩ nogete nĩ gũkũ andũ magũtinda makĩnjĩra horere. Kiu kingiri turathie timu cigana no mari tuthia timu igiri umuthi tuguthi cigana 3 wagithenji ngeithi kuma kuri US Jeremy Damaris ndari na uru ni aratwirorera na ni arakenio ni horo uyu na muthuri ugwitwo Gabriel Ndungu wa Thumbi uria wa kuria Ndaragwa na Kenyambi arauga ngeithi ni agukinyia kwi mwaura wa Kogi wa Finsco Africa na amwire happy birthday muthenya wa umuthi ne twageithio ni Karo nyina wa Bisi twageithio kamuno Karo Kamau Karo Kamau ni director guku oh yes ungimuona guku menye umuthi ni horo munene kugo mwirori ngo ni kwenda kumenya kaundu kothe kegi horo wa budget kuma tha 3 nginya hwaini maundu ma budget kuma guthathaura kuma igithomo kuma thutha wa ya thomwo gutiri kondu kongi urendwo cenjia nigetha rucio wathi haria kambe waigua andu makiuganga kurerirwo kamera ndegwe inororera uguo tuwe inororera turia ageni aria marari kwa inoro uguo tigwa marekire atia maraugire koguo umuthi turari aranji guko haya njene ungiona Karo menye kwina budget haya gatheti ya The Standard iroria kiuria kirito muno uyu ri Eliud Ndagati uyu ri munini wa munene wa borithi ri niwe mutongoria wa gikundi kiho kirathie gikiuraga andu niwe boss wa gikundi kiuragani Killer Squad boss Njoroge wagithenji andu moragirwo Ojwang aroragirwo borithi are you the man pulling the strings behind a shadowy police hit squad Rangati taumiro ture niwe Rangati nikiureka wabici kwaja Rangati dume muthuri ndoinoke ati aratongoria gikundi kiria kirauraga andu niguo gatheti irori kai maroragire Ojwang borithi ma oi na hena andu ngere miri yao iraonekanire tari matu na guku erigio Marakwet no imagine no kumugotio andu moragirwo Kenya iniwe haya Njoroge ndeto citwaga kwaria you don't know kana niwe next murereria naguo ichi ndeto ni twarie ni tukumithie borithi apana ichi ni turaga ni tugererie na inyo mwiruraya mututeithie kugereria Kenya andu ni maroragwo Njoroge ni uragirwo wa githinji ukagwo niguo koja ni megucoka makona kamutambo kari twiragia thimu yakwa niki ndaria nau uyu uri niwe mutongoria Ngai atiriri gatheti no yandikio maheni arafu mundu toyo akorwo ari wabici Killer Squad boss eni murona tekera ibisha ngima tweheretio tuono ibisha ngima wone kiria kira kirorio na mumurore wega biu mwiroreri tuone ala nena ngocia borithi ekirite nginya ngufia na maundu mothe ma borithi na mahiga arafu Killer ni kinjoroge Killer ni muragani Squad ni riri ni mbutu boss munene wa mbutu ya kuragana Njoroge niguo kiuria ne agucia borithi na mathaga ma borithi matonyo ma borithi Akenya ingi na mkungikwo uthuthuria tondu niguo turakiona kuringana na aria mathurite makamarugamirira maraiga muthuri ainuke nigetha uthuthuria wikike na njira ria yagirire muthuri inuka ehera uma gwa borithi
kila squad boss kai borithi nä kä squad rä ona Kenya Police is a squad aca atä kwä na gä squad gä kuo gä akå ragana na kä ratongorio nå å yå arorio kana nä we ikå rå ka hau thä page tu twambe tå rakare makä ria mwä rori wä harä rie kå rakara kengunde maä kenyambe ngunde tå kengunde maä ndenda gå twara ndenda gå kuoya ndiä matatå iria ithiaga kå rä a Nyandarua igakinya kä na ngobu harä a andä toro nyambo må ndå athiaga na ngari irä kå nä ndä ciå no ndigå kwä ra turaga igeragä ra hau tå he ndeto ici nä ndikwaria ici ndikwaria kwä na må tumia wanyitirwo må thenya wa kerä å tukå nä iyo å tukå ta thaa ithano cia å tukå na anyitirwo harä a andå etagwo flyover å rä o mwandä kä te akoragwo na mba handå hetagwo Sulmark Trading Center akä mwä ra tå gä ka mathabu maitå nä wathiä shoti ya 9,000 wanyita thikä rä rie ta må thikä rä rie onani rä må tumia å yå akä gä rwo nä maabitha a borithi na akä hingä rwo njera thero ya Rwanyambo Tuesday night ahingä rwo kå ratuä atä ciakinya thaa ä mwe cia å tukå må tumia å nä anjiri kå rå mwo nä nda tondå arä na ihu nä tuge ena nda nä ndä ragä rä å rä ega nä getha tondå ena nda rä kå rigwo nä kä nä å ramini atia nä ohete nda she was pregnant thigari cikä rwo atä rä rä må tumia magari kå mera atä rä rä mwana nä ndä raigua nda yakwe ndä rä sawa matiaiguire kwanja igue she called us through one of the officers numbers rä u arera andå ao family ta imagine mama aikinya thibitarä she miscarried kana gakiuma atä mahätia ma må tumia å yå marä marä kå nä ciringi 9,000 må ndå å mwandä kä te wä ra rä aigire atä rä rä må tumia å no angä korwo wandä kä te kä rabu rä andå arä a mandandä kwo irabu nä moya atä rä rä må ndå ekaga mathabu make makahä tana å gakorwo na shoti rä u shoti yake nä ciringi 9,000 rä u mwene agä thiä agä thitanga gwä borithi ngakä rigwo na ngori akä å ria na gä tä o kä nene må no rä ta Njoroge wa gä thä nji nä ta må Kenya å rä haga igoti rä borithi må tionire må ndå å nä ena ihu na nä ciringi 9,000 akä rokio igoti-inä rå cinä kana akä gä rwo rå cinä mwamå twara thaa ithano cio tukå kå mwä ka atä na wanjä ra atä heo information waheo rä agä rirwo kilomita 8 kilometers away na agä rio na nduthi nyingä må no nä ndå wa halafu hena ndå ngä haha ningä å ratuä ka borithi o ya Rwanyambo ina maå ndå maingä atä kå ndå ngä arä rio kana ndå rä ndå ka å ngä kä rwo ta neanä te kanyamå tarä kwä hä ndä mekire å guo må ndå akä rwo nä arendia nyama ĩtarĩ ĩtagwo atĩ tũngĩmĩta kĩ uninspected meat nyama ĩtarĩ ndore nĩ veterinary agĩtio 18,000 imagine Kamau local leaders na human rights groups nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene mũno na nĩ maraiga gwĩkwo ũthuthuria wa gũtigĩrĩra ũndũ ũcio nĩ wathuthurio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Now we cannot continue to allow law enforcement officers to act with impunity. Tutingĩtĩkĩria maabitha aitũ a borithi arĩa mahetwo kĩraũni kĩu kĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gĩtekwa nyarara na kwagarara ihoto cia mũndũ. The responsible officers must be held accountable. Mũnene wa borithi mwena ũcio rĩ county commissioner etagwo Abdrisaq Jaldesa augĩte atĩrĩrĩ nĩ makinyĩirwo nĩ ndeto ĩyo. Nanyita Kamau Jaldesa araiga we are aware of the matter and we are finding more information on what transpired and we will give more information. Action will be taken against those liable for any offense. Kamau Mukenya hari akinyete rĩ ti wa kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kwa thuthuria marenda kuona ũndũ. You know what I mean? Ndiramenya gũtigĩ kwa ũndũ gũtathuthuretio no Mukenya arenda kuona rĩrĩ action. Tuthi page 4. Ũndũ ũcio nawe nĩ wa kũgũtha mũno na icio ndauga ndikoria ndeto icio ke ndiga kwaria icio wa gĩthĩnji page 4 rĩ andũ a mũng'ethanĩro atongoria a mũng'ethanĩro marenda Rangati anyitwo. Rangati ndakarare wĩra ũmũthĩ mũndũ ũcio anyitwo Njoroge nĩ ũndũ wa itemi rĩake gĩkuũ-inĩ kĩa Albert Ojwang na maraiga ambe abutwo wĩra acoke anyitwo na tũmuone mbaũ-inĩ. Atongoria mũng'ethanĩro nĩ waya mũkuona mbica-inĩ matongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Justin Muturi na Eugene Wamalwa aheshimiwa atongoria. Nĩo maraikirie mũgambo ũcio. Ti mũgambo wa Kamau ni mũtikangĩre. Nĩ atongoria mũng'ethanĩro moiga Rangati anyitwo na arũgamio mbaũ-inĩ. Na kũratuĩka atĩrĩ kuma rĩrĩa Ojwang anyitirwo nginya gũka gũkua gwake kwĩna mahoro maingĩ mũno ma information. Kamau ũndũ ũyũ ũthũkĩrie borithi na no ndoririe
giki giatumogire mundu unarmed mundu toragite mundu ti criminal ti kwe ba criminal makua wona ndu matinginegena niguo kaje muruti wira uyu mwana ke kuratika tu ndu riekite tu no kwaria horo wa ungumania no kwaria to ithu twaragia itiguo no to kwaria tada mukenya wa kawaida angiaria tondu mukenya wa kawaida na kaundu ikuci ni aria aria akua kwaria horo we wabici ya muingete no irangati tuwe mwene wabici ni ya muinge Njoroge rucio no ikorwo ni Kamau akorwo kuo oke no ikarirwo ni Kiprono rucio ru rungi githinji no ikare ni wabici ya muinge mwanake akua kwaria ndeto cia wabici ya muingi ini muranyita horo ucio akua kwaria horo wa ungumania tabirorere uria to thirikari itu irahuthira mbeca na njira itagirire makiria mwena wa borithi Kamau athie Homa Bay kugira mundu Homa Bay anyita Homa Bay ndathi Homa Bay no ni ngikinyete Githumo ni njeru Homa Bay ni ugogithianga toni ni kilomita 385 kuma Nairobi 385 kilometers woe ngari umio haha na maabitha urahe pa DM na uramekira ngari yo maguta maikurukio kuria Homa Bay magire mwanake ni tondu tihitirire muno ti mundu oragite na ni tondu ati he mundu wanegena ati ni aramucambia nenda-ini mwanake ucio ahandu hathitangwo na kou na gutige kiaga jaji na kou arehwo nginya Nairobi guthukia muno gugatuika ati nginya gutiramenyeka anyitwo kana gwe kundu kugiageririo kana gwe kundu ekirwo kana kundu atonyirio macoke mahenie baba onake umio Homa Bay na title deed oka nigetha arute murio mamuhenie ati murio sawa kumbe ndo ni guitwara itwo na murio uyu makorirwo makiria ranji kwao mucii mena baba na family members akirwo niwe turenda ona ndarekirwo arikie kuria inyue muroragire Ojwang Mungi rothurwo ni tiri Njoroge ni watuikire arai wa Raila page 6 Raila allies wenda kurakaria aratakwa no go bururi urakarite wenda kurakaria aratakwa magukore na ni ndi arata nie Kamau alaneti ni megukora acha no ni ndirakimenya ni kugora kinya hari ni ri watigo kiamba mwacire na security detail na kiriana kiakwa riu ri Raila allies renew threat to desert Ruto andu a Raila marauga riu ni mekohera kwa Ruto marauga riu andu ari mari kuragwo ona tutura na ndeka igire ona tutura maithori maitu matiri maroma maitho thutha wa kuragirwo mundu haha city moshari etagwa tia Ong'ondo Were uyu Ong'ondo Were ari mumbuka Kasipul riu ningi Ojwang ni oragwo andu a ruri rwa Jaruo ri Mariga tutia sainire kuiguana na thirikari kana kuingira thirikari nyandanduku turagirwo andu aitu marauga ne mareciria keri marauga ni thio no tume ino thirikari tugisaina ni twaiguanire gutire na kindu gutire na more abductions na extrajudicial killings marauga atirire matongoretio ni senator wa Homa Bay Moses Kajwang we spoke of extrajudicial killings forced disappearances and corruption what progress have we made marauga ndio muti kwenda tume ni twarikanire maundu ma ndukuragwo kihorera maundu ma andu kunyitwo migwate Njoroge ngori kiuria njori mangiuma ri Raila angiuma thirikari-ini ino ri no etiria Raila umuthu angiwa neuma thirikari ino no etiria president no erice tsokerio ni mwiroreri tucokerie umuthu Raila angiwa rame support na neuma ri no erice ndaciari tadi page 7 he mundu ikarire gitikie na riri Kamau kaniro ikarira meigua kana kindu kihiu pio ni kaja acha hauthi ni Murkomen ni aikarire thiota aikarire gitike na muhumo pio no gitike kijikarire gikoro na thi kwithagiri karanja wa mekio kengire tu makara tu tukoragwo tutahoraga na ihenya na no nginya wikarire niguo aikarire nuri wahea ni muhu nuri wakinya muhu gutekomenya ni muhiu ni etagwo thiota iyo ni ango ni urageta thiota ni iyo muhu muhiu na ndukumenyaga kihoiti kiu na nduramenya hena makara ugakinya babangu nginya baroruha ni kiratuma minister uyu ekore thiota-ini ni tondu riri ngithoma handikitwo na tu ndagitige wira uyu arerirwo utige handikitwo rikoratika atiriri wa mbere senators tondu nio maretite kaja na minister gutariria niki kirarire kingiri ni maramakire muno kuona ati CCTV camera ni cieheririo niki na no haya undu ucio ngi ni marauga atiriri senators aitu bunge ya senate marauga atiriri ni marauga atiriri forithire ni ta marendaga kuhithania gikuo kia Ojwang undu ucio ngi
Kipchumba Murkomen nigetha wigwe gitegeke nike hiuri aroririe atiriri he was taken to task over the manner in which the matter was handled by the police menye rugura hoge cie gitiri cie ruguru wake ituwe minister ejeroga ni uririkana Tunisia gukigea na mogaruruku mwaka wa 2011 thutha wa mwanake kwimundia mwaki no horo ucio kireho garuruku muno mabũrũri ma Arabu kuratwika ono wa Ojwang'ire marega kurora thirikari marega kurora kandu ka mwaki uria gwakio ni horo na ndakwira Ojwang'ire uyo no urere mbuke Afrika ngima na ndakwira Ojwang'ire ukorwo mundu wa muico gugatecwo ni maabitha borithi ethero ukorwo wa muico turugame page 11 nigetha twamukire mugeni wa budget page 11 Njoroge niwe tukombete bia cigana kwa mieri kenda mithiru tukombete 780 billion shillings tajikira ithabu taga ya 780 billion na kenda mieri kenda tuona mweri turoya cigana 78 na 72 gikaya na kenda ri 72 nio 9 times 9 niki ni 81 kina gakiureta hau ka urajuri ciuria nawe na gakiureta milioni nyanya na kindu wakenda na koke uhiuhia kiongoro ucini ni uhiukirwo na gakiureta hau ni uregire gutara nako 9 wajira 870 billion ogana kenda 70 billion wajiria kudikinyagia ici ni ndonirio ni nganga Japan ni ajirio ria twikaga rito divide by 9 months ne billion 96 per month icio nicio mbeca tukombaga tagaya na 30 96 billion tuone o muthenya tukombaga bia cigana okay 96 billion Kenya furizaga bia cigana o muthenya bia cito 96 billion mbeca iria bururi ufurizaga o muthenya 6 billion divide by 30 days yes tukombaga ciringi billion 3 o muthenya na ngiri magana na milioni magana meri every day o muthenya tukombaga 3.2 billion na tondu muthenya ni wa mathaa 24 ri o ithaa tugakomba cigana tondu utuko ndigwiciria ni gwikombagwo tugathira mathaa 12 yani o muthenya bururi ukombaga 3.2 billion na kumuleta njiri noro rucini tukombete milioni magana maigana matano ni muraciona ni wagiro wakomba mbeca ukona uria cieka o muthenya tukombaga 3.2 billion o ithaa tukombaga milioni magana meri ma 66 o ithaa milioni magana meri ma 66 riu tondu inoro tweke kunina mathaa meri kumaria tukire rucini ri tukombete milioni tukiriona ni tukombete tukitweke ukinya B kulingana tugitara kumaria tukirire haya riu ni kuragitiko horo twaikara tutegukomba ndireroragire nginya mabũrũri mangĩ gũkombwo nĩ gũkombagwo bũrũri witũ wa Kenya ona kĩrĩa gĩkorwo na thĩna na Kenya ona nĩguo moragia rĩ mbeca ciĩkaga atĩa nanyita nĩ wĩra ũrĩkũ ciruta cithiaga gwĩka atĩa nĩma tondũ twanga tũrakomba tũrĩ he thirĩ ũngĩ rĩ tũgwĩka atĩa by the way tũrerete kĩo gũkũ ngathĩti-inĩ o ũguo mathaa mathire aca mathaa nĩ mathiu ndirona ta hena ũndũ ũngĩ rĩu no kũrerete kagũkũ ũguo rerete kwa uguo ngathĩti-inĩ Mbururu tagwo Mbururu magathĩti tathiĩ page 24 wone toithio turenda kũhihinya andũ a social media page 24 ũyũ nĩ bũrũri wa Faranja marenda atĩrĩrĩ he kana kamwe ga thukuru ka mĩaka 14 ga secondary karoragire mwarimũ wao na kahiũ nĩ ũndũ wa social media riu marenda gwikira ku ban social media kuri ciana ciothe cia miaka 15 gucoka na thi ni banu by the mwana othe takinye miaka 15 ndagire kuhutia social media ni agirio na riu no amenya turarera tubaba na tumamu ati the njira nene muno ya gukiria kana ni gukana thimu riu kuria bũrũri-inĩ wa Faranja kairitu ka miaka 14 ni kairitu ka ni kahii mwana nituge mwana wa miaka 14 uthomaga aroragire mwarimu wao na kahiũ aya uyu ni ajia kwirira ni Elon Musk ni marahitanirie na mahitanirie biũ arauga riu anga I went too far says Musk over some of his Trump criticism ni arona ni arahitirie Elon Musk arauga riu anga ndirahitirie areriwa gutunywo maira mothe maria ahetwo ina Trump anga ni mundu wa kwirihiria ndakwiraga niwe wari mwena wake muno riu ni andu marathii kuona uria ndakwiraga mundu ucio ni mundu wa kwireheria maraikanite iguru na Elon Musk muno nginya arauga Elon Musk ni gutunywo mawira meho manene muno ahetwo kwaja ma guthondeka indo cia ni gitonga kia maundu ma riera-ini no riu Musk ni anjia kwirira ni na ta Musk na gatiriri te gutuma kugia na watho wa America gutike mari guraga ngari cia electrical ni ari ngari cia Tesla maracoka riu ningi ni aima thirikari-ini ri ningi ni aranjia kwirira athire kiamba kiheo koja uyu no watumire riri twehererio USAID
Nĩ ameheririe ũteithio ũrĩa twaheagwo. Watũmire mbeca iria cioka gũkũ cia we gũka ũyũ maski ũyũ nĩguo mũmwendete nĩ wagĩtũmire tũimagwo mbia. Nĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Samuel Boga wa Silverseed gũkorwo arĩ ũmemerekia mũrĩhĩre tũkĩrora ũhoro wa mĩgũnda. Ithaa rĩa thaa igĩrĩ nginya thaa igĩrĩ na nuthu nginya thaa ithatũ. Niĩ na niĩ rũcinĩ rũrũ Njoroge-rĩ na nĩ rũcinĩ rwega-rĩ twĩna Robert Kamwara. Robert Kamwara nĩ wakiri na nĩ mũtaaramu wa mathabu oke nĩgetha tũcire ũhoro wa budget wenderetia budget amu ũmũthĩ nĩguo budget ya bũrũri ĩgũkorwo ĩgĩthomwo kũrĩa mbunge-inĩ tũmenya budget nĩ kĩ na ĩthondekagwo atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo hĩndĩ ĩrĩa budget ĩrathondekwo na itemi rĩaku ta Mũkenya-rĩ hihi nĩ rĩrĩkũ ũthondeki-inĩ wa budget. Tũrĩ hamwe Njoroge mũthĩ nĩ ndanyita mũthĩ mũthenya wa budget na ndera mwĩroreri kuma thaa ithatũ-rĩ kwĩna ũhoro mũbange gũkũ na nĩ ũhoro mũnene na nĩngwenda mũndũ ndagacenjie mũtambo mũthenya wa ũmũthĩ kuma thaa ithatũ nginya hwaĩ-inĩ ũmũthĩ maũndũ mothe megiĩ ũhoro wa budget kuma gũthathaũrĩrwo nĩ ataaramu moĩ ũhoro wa budget moĩ ũhoro wa kĩgĩna nginya kũreherwo ũhoro ũcio wa gũthomerwo budget na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe thutha ũcio ningĩ gũcoka gũkorwo na ataaramu a gũtarĩria kũrathiĩ atĩa nĩkĩ ciringi ĩno yekĩrwo haha nĩ yake na ĩgũkũhutia atĩa na koguo ikare nginya ũkĩũragia ciũria mwĩroreri andũ arĩa maroka gũkũ nĩ ataaramu a kimataifa ataaramu mena ũgĩ mũingĩ mũno wĩgiĩ ũhoro wa mbeca na kĩgĩna. Rĩu ngũria-rĩ thaa ĩno yaku-rĩ eko katuone thaa ĩyo aca nĩ ũndũ wa mathaa wamĩkĩire budget nĩ ũndũ wa mathaa-rĩ nĩ tũrĩonaria thaa mũthenya thaa no kawaida kama ĩyo ti ya kawaida Njoroge. It's just a normal watch. Ĩyo waikarire thĩ ũkĩmĩkĩra mathabu ndĩkĩirwo budget basi nĩ thaa iria ciumaga kũrĩa Switzerland. Katũrĩkĩrie hau tigana na Kamau rĩu tũgũcokereria Kamau aracokereria na mũndũ gwĩtwo Kamwara na ndakwĩra ithaa rĩa thaa igĩrĩ na nuthu ũguo tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Silverseed. Ndũgathiĩ haraya. Good morning. Good morning.